hayo yanawakumba. Katika hiyo harakati ya kufukuzana na hao wahalifu, ofisa wetu walitumia risasi ili kujulisha wenzao, na pia ilisaidia wananchi pia kusaidiana nao kuwashika. Na katika hiyo heka hakuna mtu yeyote alijeruhiwa ama chochote kiliharibika. Handu-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma mũciĩ-inĩ wa Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Kuma hĩndĩ ĩrĩa mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBE ũrĩa hau kabere wetagwo CBC warugũririo gũkũ bũrũri-inĩ, aciari aingĩ makoretwo makĩnegena nĩ ũndũ wa wĩra mũingĩ wa thukuru ũrĩa marutithagio nĩ ciana ciao mĩciĩ-inĩ, na namba nene yao ningĩ no makoretwo makĩnegena nĩ ũndũ wa indo nyingĩ iria ciana ciao ciĩtagio nĩguo gũkinyanĩria mathomo rungu rwa mũtaratara ũcio, makiuga maũndũ macio nĩ matũmĩte ngarama ya gĩthomo yambatĩre na njĩra nene. No mĩaka ĩtatũ mĩthiru, President William Ruto nĩombire kamĩtĩ ya mwanya ya kũnyorotha mũtaratara ũcio wa gĩthomo nĩguo gũtangĩkĩra mathĩna marĩa makoretwo maũgomeire. Sam Njuguna nĩ aramũrĩka ndeto ĩyo. Mimi nasikia nyinyi mnafanya homework mpaka saa 8 ya usiku. So tutapunguza mambo ya homework ya wazazi. Nĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto akĩaranĩria na gĩkundi kĩa aciari mĩaka ĩtatũ mĩthiru, na nĩ thutha wa mbũkĩrĩra gwakĩrĩria igũrũ rĩgiĩ wĩra mũingĩ arutwo a mũtaratara wa CBC na ũrĩa rĩu ũrakũrĩkana ta CBE maheagwo. Aciari makiuga mahinda maingĩ macũngagĩrĩrio gũkĩithia magĩteithĩrĩria ciana ciao wĩra wa mwarimũ kana nĩguo ũĩkaine ta homework, na ũrĩa kaingĩ ũbataraga gũkorwo ho kwa mũciari. Angĩ makiuga ona mũtaratara ũyũ nĩ wa goro makĩria. Sana kwa mambo ya practicals. Mzazi anaweza enda saa hizi mtoto wake amuitize mayai ya kuku, kesho yake anaweza itishwa kuku, anaweza itishwa kitu kama thamos, anaweza itishwa kitu kama unga ya chapo. Sengine wanaitishwa matunda. Ukiitishwa hata zile vitu hauna, unaenda kununua kuku, hakuna pesa, fee imekuwa mingi. Gĩcunjĩ kĩmwe kĩa aciari gĩkiuga nĩ makoragwo na ihinda iritũ kuona mamwe ma mabataro marĩa arutwo metagio thukuru rungu rwa mũtaratara ũyũ, kwa mũhiano gũtwara ngũkũ thukuru, na amwe ao gũtirĩithagio ngũkũ kwao mĩciĩ-inĩ nĩ ũndũ ũkoragwo ũkĩmaritũhĩra. Practicals ni nyingi, so there's a lot to buy. Kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, namba nene ya aciari arĩa makoragwo na arutwo rungu rwa mũtaratara ũyũ macũngagĩrĩrio kũhinga mawĩra mao tene na nĩguo mahũndũke mĩciĩ nĩguo mateithĩrĩrie ciana ciao wĩra-inĩ ũcio wa homework. Unaambiwa ununue magazeti, sijui utengeneze nini, sindano, mara unaitiswa mpaka kuku. Sasa ni lazima uende nyumbani mapema ili ati uonyeshe mtoto homework yenye alipewa na mwalimu. Inabidi sasa tuandamane na watoto, kuna vitu mingi zenye wajui. Sisi tunalazimishwa kwenda nyumbani. Kama mtoto ananiambia anataka kukupika ile omelette, sasa nimfunze njia na jinsi. Alafu tukifika home science unasikia naitiswa sindano, sijui kuna garment, sijui measurement, tape measure. Juu hii si kama ile 844. 844 ilikuwa mwalimu alikuwa anajipika. Lakini hii sasa mzazi usipowajibika na ni kitu mtoto atamakiwa na ajui chenye anafanya, hapo kuko na kizungumkuti. Mwaka ũkĩte mũtaratara ũyũ wa CBE ũgakorwo ũkĩingĩra grade-inĩ ya 10, arutwo magĩtanywo gũkaingĩra thukuru cia thekondarĩ na iria igayanĩtio rungu rwa ikundi inya nĩcio cluster 1 nginyagia cluster 4. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Na tũgĩtigana na riboti ĩyo ya Sam Njuguna, rĩu tũrongorerie riboti ĩrĩa tũkũmũrĩka na njĩra ndĩku thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ. Na mũthĩ wa irio thĩinĩ wa thĩ ũkũngũagĩrwo mweri-inĩ wa 10 oro mwaka tarĩki 16 na mwaka ũyũ ũmũthĩ ũcio ũgĩkũngũĩrwo nĩ mabũrũri matiganĩte marĩa meraheire makinya ma bata marĩa mahotete gũtacũkia harĩ kũhũrana na ng'aragu. Na ona thengia ya mũthĩ ũcio gũkorwo ũgĩkũngũĩrwo, Kenya nĩ morĩtie thirikari ĩkĩrĩre kũhũrana na ng'aragu icigo-inĩ imwe cia bũrũri kũrĩa Kenya ningĩ mathiĩte na mbere na kũrĩa Kenya makoretwo magĩthiĩ na mbere na kũgũmĩrwo nĩ wagi wa irio. Na tũrĩa Joel Kimanu wa Njuguna aratarĩria, Kenya no morĩtie thirikari ĩkĩrĩre kũgũithia mathogora ma indo cia ũrĩmi ta bataraitha na ndawa nĩguo ona kũgũithia ngarama ya ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ.
Muthi wa irio thiini wa thi ukungwagirwo mweri-ini wa 10 oro mwaka na muoroto wa guthomithia muingi ciegie kuhurana na ng'aragu, mirire miega hamwe na kuhurana na witangi wa irio. Muthi uyu urakungũĩrwo mwaka uyu ni mabururi makiria ma 150 thiini wa thi. Kiririkano-ini gia kumbwo kwa ruhonge rwa irio na urimi thiini wa thi FAO, ruhonge ruria ruombirwo ni urumwe wa mabururi mwaka-ini wa 1945 mwaka uyu rugikungũĩra miaka 80 kuma kumbwo kwaruo, rukirahira makinya maria rukinyukitie thiini wa thi hari kuhurana na ng'aragu. Ndumiriri-ini yake ya mwaka uyu mwandiki munene wa urumwe wa mabururi UN Antonio Guterres augite ni marahurana na thina wa wagi wa irio thiini wa thi, guku akiuria mabururi mothe guthie na mbere na guthingatithia thayo, kuona riria kuri na haro ni kugiaga na ng'aragu. Global progress is far too slow and in some regions reversing. New challenges have emerged over the decades, from soaring obesity to climate shocks threatening food security. Shamefully, hunger is being weaponized. We face the appalling reality of people in conflict situations being starved, with famine taking hold. This year's World Food Day theme, Hand in Hand for Better Foods and a Better Future, is a call for solidarity across borders, sectors and communities. Guku bururi-ini muthi uyu wakungũĩrwo tariki 16 muthenya wa Aramithi kiumia kihituku, Akenya magitugiria thirikari hamwe na ikundi citari cia githirikari iria ikoretwo igitigirira gutire na unyihu wa irio bururi-ini. Koguo ni renda gucokeria thirikari ngatho ni tondu ni monete ni mageretie riria irio Indonesia kwambata batara kinu acokiria gikanda gikorwo akigananiria bei vagu kithira ru andu ni mambi kumenyera bei varie. Ona gukiri uguo ni moritie thirikari ikorwo igikirira hari gutigirira icigo iria cigomagirwo ni ng'aragu ni ciamurikwo makiria niguo gutigirira gutire na andu marakua kumana na wagi wa irio. He icigo imwe citakutuikite wa kuhũnia irio tondu urakona he mwena umwe ringi gutiuraga mbura kinyagirwo ni mbura na matire na mai, matirona nginya gia kuria, na ringi matirakinywo ni fertilizer kana mbembe iria cigatuika ga kuheana, kiguo tugakora icigo icio ri mena unyihu wa irio. Onao arimi moritie thirikari ikorwo ikiguithia mathogora ma mbegu, fertilizer hamwe na indo ingi iria cihuthikaga urimi-ini iri ta njira ya gutigirira arimi ni mahota kuhunia bururi na irio cia kuigana. Handu-ini haceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru, nie njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Ngatho Joel Kimani wa Njuguna, na nigukumenyithĩtie hau kabere tukumurika uhoro wigie bata wa muthi wa irio guku bururi-ini. No twende kumenya hihi we uri ta murimi ukoragwo wibangite ati niguo gutigirira uri na bothi wa irio, na ningi ni uraria irio iria ciagiriire, irio irakurio na njira iria yagiriire itegwikirwo ndawa nyingi iria tukoretwo tukiona igicungira mathina maingi ma mirimo. Ona muthi uyu uririkane wakungũĩrwo Thursday ya last week, no tutingihotire guthii na mbere na gũkũngũĩra ni tugukorwo twakoretwo lose former Prime Minister Raila Odinga kuri Wednesday, noguo Thursday muthenya ucio niguo wakungũagĩrwo kuri tariki 16. No muthi tuga tucirĩre uhoro ucio wigie irio ni tondu irio irahutia mundu wothe. No twende kumenya we ukoragwo ugibanga uhoro waku wa irio na njira iriku, tondu irio to irio sio chakula bora, sio bora chakula ni chakula bora. Hihi we ubangaga ati irio ciaku, ukoragia irio iria irario ni ciana ciaku na family yaku atia? Na toguo ona irio cikinyagira andu aria angi mukiendagiria igakinya guku Nairobi, mukoragia na njira iriku? Ni muroraga ikero iria ciagiriire nigetha gutigirira irio icio itire na ndawa, na irio icio ni ngurie na njira njega nigetha ikahota kuguna aria maracikinyira. Nitukumurika ndeto wega ona twarika tabarira-ini ya utauku hwa-ini wa umuthi. Indi tugithi na mbere ruhonge rwa rathi wa riera guku bururi-ini rugite mbura nene ni irigirirwo guthandana icigo-ini itiganite cia bururi ta guku mucii wa Nairobi kuria gutanyitwo kugumirwo ni muiyuro wa kiguo. Ruhonge ruu rugite mbura iyo ikwambiriria kura umuthi nginyagia tariki 30 mweri uyu itaruta cia Nyanza icigira-ini cia iria rĩa Victoria, Rift Valley na ithũĩro rĩa Rift Valley igitanywo kwamũkĩra mbura nene ta ũrĩa Wainaina wa Kamũkwa aratarĩria.
Kuringana na rũhonge rwa rĩera bũrũri-inĩ, mbura ĩyo ĩrĩgĩrĩirwo kuongerereka makĩria ma milimita 30 thĩinĩ wa mathaa 24 na ĩthereme irathĩro rĩa bũrũri oro hamwe na Nairobi. Ataramu aya magĩtarĩria atĩ kwanjia mũico-inĩ wa mweri ũyũ mbura nĩ ĩrĩgĩrĩirwo gũthandana rũgongo rwa bũrũri, arĩ kĩonereria atĩ ihinda rĩa mbura nini gatagatĩ-inĩ ka mweri wa 10 nginyagia Dithemba nĩ yanjĩtie mĩena mĩingĩ bũrũri-inĩ. Mary Kilavi nĩ mũnini wa mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa rĩera bũrũri-inĩ. We issued an advisory yesterday to the effect that we expect the rainfall that has been experienced in the western parts of the country to intensify in 24 hours and to spread to other parts of the country, especially to the highlands east of the Rift Valley. Imwe cia kaunti iria ciĩrĩgĩrĩirwo kwamũkĩra mbura na gĩkĩro kĩnene nĩ hamwe na Kisumu, Homa Bay, Siaya, Migori, Busia, Kisii, Nyamira, Nandi, Kericho, Bomet, Kakamega, Vihiga, Bungoma, Narok, Baringo, Naikuru, Nairobi na matũra mamwe ma kaunti cia Kajiado, Machakos na Makueni. Rĩu rũhonge rũrũ kĩenda aikari a matũra maya memenyerere na kwĩharĩria kũigana kuona mbura ĩno yaya gũcũngĩrĩra mĩiyũro ya hinahi na ithingithia makĩria icigo-inĩ iria irĩ na irĩma. It's good for people to be on lookout for potential flooding. Flood waters may appear in places where it hasn't rained, especially places that are downstream. So they should avoid driving through or walking in moving waters. The people in landslide prone areas, especially the western areas where it's already been raining, then it's also good for them to be on the lookout. Na kuona mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi ũrĩ hatĩka-inĩ nene ya kũgũmĩrwo nĩ mathĩna ma mĩiyũro kumana na mĩberethi ya maĩ ma gĩko gũkorwo ĩtarĩ mĩkinyanĩru, matereba rũhonge-inĩ rwa ũkui wa mũingĩ nĩ mahetwo mũkana wa kũgerera kũrĩa kũrĩ na mĩiyũro ya maĩ ma mbura nĩgetha gwĩthema kũiga athii hatĩka-inĩ. So it's important for people to look out for flood waters. Very important that they do not drive through or walk through any flooded areas. It's possible for people to drown, so we wouldn't want that to happen. Adwina hamushi wotu ginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi. Niye Njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Atongoria kĩama kĩa ODM kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ matarĩirie weheani wao harĩ gũthiĩ na mbere na gũkũria kĩama kĩu matũũra-inĩ. Makiaria mwena wake no atongoria acio ningĩ nĩ mamenereirie mĩario ya gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga ĩgiĩ gĩkuũ kĩa ũrĩa ũrarĩ mũtongoria wa kĩama kĩu mũtigairĩ Raila Odinga, makiuga ona thengia ya Kahiga kwĩyeheria ta mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana nĩ agĩrĩirwo eherie ta gavana wa kaunti ya Nyeri. Mwandĩki Joseph Wachira arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ODM Murang'a nĩwe Francis Gacheru morotete gavana Kahiga makiuga mĩario yake ya kũgayania bũrũri. Mutahi aroka gũtũhĩtithania, aroka gũtũrũithia na ko mwaririkana andũ arĩa mena mĩaka mĩingaingĩ thĩna ũcio nĩ twakoretwo naguo mwaka wa 2007 na woimire na mĩario ya mũthemba ta ũcio. Koguo no njũrie ona andũ thĩinĩ wa thirikari arĩa mena ũhoti wa gũcensa mĩario na mũndũ atuĩka answerable nĩ ũndũ wa mĩario ya gũcogera ngũĩ. Na ona thengia wa gavana Kahiga gũcũnga mũhera na ona kwĩyeheria ta mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ kanjũ-inĩ ya magavana, oho maramũria kwĩyeheria gĩturwa-inĩ kĩa ũgavana wa Nyeri. Andũ a Mount Kenya na the rural tũtirĩ na kĩrĩa ta kĩrĩ ũguo na ũndũ ũrĩa wothe angĩkorwo agwetete rĩ ithuĩ nĩ tũradizwo nĩ ũndũ ũcio. Tũngĩrora mũtaratara wa maũndũ ma andũ a magũnũka marĩa atongoria rĩu ndikuona ta agũnũka ũrĩ ũmwe wao wagũnũ ũkorwo wĩyeheretie na ũkehera completely na ũkaherera bũrũri wa Kenya, ũkaherera andũ a Nyanza na ũkaherera nyũmba ya Gĩkũyũ andũ a Central Province. Nake Daniel Mwangi mũmemba wa kĩama gĩkĩ akiuga ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa teknolojia he bata andũ na makĩria atongoria kunagĩra kanua ithĩgĩ. Kamera-inĩ nĩ wega mũndũ akĩaria, thikũ ici twĩna teknolojĩ ndũramenya nũ ũrakuoya video ona ndũramenya kũrĩa ĩrĩcoka gũcirculate na koguo nĩ wega mũndũ amenyerere na acunge mĩario. Na rĩrĩ kwĩna mathĩngithĩ kĩama-inĩ kĩu thutha wa gĩkuũ kĩa Raila, ũtongoria ũyũ wa ODM Murang'a ũkĩranĩra kũgĩa na ũrũmwe. Central Mount Kenya region gũtirĩ constituency ona ĩmwe ĩtarĩ na kĩama kia ODM, itai na ofisi ya ODM na gũtirĩ county ona ĩmwe itai na ofisi live ya ODM. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Keno mũhuro wa kaunti ya Murang'a, Njĩtagwo Joseph Wachira. Mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya Raw Media Services Dagĩtarĩ SK Macharia nĩ arokire gũcera mũciĩ kwa mũtigairĩ Prime Minister wa tene Raila Odinga mwena wa Bondo kaunti-inĩ ya Siaya. Dagĩtarĩ Macharia ambire gũcera kaburi-inĩ ka Raila kwa mũciĩ Kang'o ka Jaramogi mbere ya gũthiĩ mwena wa Pondo Farm kũgenera mũtumia wake Aida Odinga na famĩlĩ yake.
na SK nĩ arahĩte thirito yao ya mĩaka mĩingĩ, na Odinga akiuga atigĩirwo Raila na mũrũ wa nyina Oburu nĩ ithe Jaramogi Oginga Odinga. Sam Njuguna nĩ atũharĩirie riboti ĩyo. Mũgĩkũyũ akiuga ndũgũ nĩ makinya na ibataraga o kũrĩmĩrwo, na nĩ kumana na thirito njega gatagatĩ-inĩ ka bamĩrĩ ya Odinga na ĩrĩa ya mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya umemerekia ya Royal Media Services nĩwe SK Macharia. Ndagĩtarĩ SK Macharia agĩtabania icera nginyagia mũciĩ-inĩ kwa mũtigairĩ Raila Odinga mwena wa Oponda Farm kaunti-inĩ ya Siaya. I want to thank SK on behalf of the Odinga family. I want to say a big thank you to SK Macharia. Ndagĩtarĩ Macharia ambire gũcera kaburi-inĩ ka mũtigairĩ Raila Odinga nĩko kakang'o ka Jaramogi ũrĩa nĩ mũrata wake wa mĩaka mĩingĩ. Whenever you have been hearing rumors that Kikuyu called SK even during Matiba's time that is supporting Raila Oginga Odinga or others during Kibaki's time and Uhuru's time is because they are my brothers. Thutha ũcio erekera mũciĩ mwena wa Oponda Farm na nĩguo kũmĩrĩria mama Aida Odinga hamwe na ciana ciake. You take heart, mama. Take heart. We'll fight him there. He's a great man. He was a great man. Just like his father. Like father, like son. Ndagĩtarĩ SK Macharia akĩraha thirito ya mĩaka mĩingĩ na Odinga akiuga atigĩirwo Raila hamwe na mũrũ wa nyina Oburu nĩ ithe wao Jaramogi Oginga Odinga. They were left for me and she testifies to that by the father Oginga Odinga. The story of the Odingas and SK goes a long way. It started way back in the early 90s. Mwena-inĩ wake mama Aida Odinga nĩ acokeirie ndagĩtarĩ SK ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo arĩmĩire na gũtũria thirito na ũrata na bamĩrĩ ya Odinga na ĩrĩa augĩte yathimindirwo mĩaka-inĩ ya 90. And SK has been a close friend of this family. I remember in early 1992, sometimes in March, when I was sacked for the second time, the people who reached me first was SK. When that happened, I moved to Ajip House where Jaramogi's office was, and SK came there. Nĩ icera rĩamũkĩrĩtio na gũtũgĩrio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ODM ũrĩa nowe gavana wa kaunti ya Homa Bay Gladys Wanga akiuga gĩkĩ nĩ kĩonereria gĩa thirito na ũrata mwega. All of us here, we are very grateful that today we have been visited by a great friend of the Jaramogi family, a great friend of Baba, Chairman SK Macharia. We are truly grateful. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Makĩria ma ikundi 20 cia atumia na mbeũ njĩthĩ mwena wa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ igunĩkĩte na ciringi mirioni 2.9 kuma kũrĩ kĩgĩna kĩa Uwezo nĩguo gwĩkũria na njĩra itiganĩte. Na akĩaria hĩndĩ ya kũheana ceki kũrĩ ikundi icio, mũmbunge wa Gĩcũgũ Wakiri Gĩcimo Gĩthĩnji augĩte kĩgĩna kĩu nĩ gĩkũhũra ikundi icio njeki, akĩũria arĩa mamũkĩra kĩgĩna kĩu mekĩrĩre gũcokagia nĩguo andũ angĩ makahota kũgunĩka. Twĩ gũkũ Gĩcũgũ Youth Empowerment Center kũrĩa tũgũcemanĩtie na ngurubu ngũrani iria cia applyĩte mbeca cia Uwezo Fund na nĩ ceki ciao mekũbeagwa, na ngurubu ici nĩ ngurubu makĩria 20 iria igũkorwo ikĩgunĩka na mbeca cia Uwezo Fund, na no wega kũtheria njuge mbeca ici cia Uwezo Fund nĩ mbeca itakoragwa na interest, nĩ mbeca cia thirikari cia gũteithia ngurubu gũkũ matũra-inĩ a youth, atumia na nginya arũme arĩa mangĩkorwo manyitanĩte na ngurubu icio kũringana na kĩwango kĩrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkiuga kĩa 30% mangĩkorwo menyithanĩtie na youth kana na atumia. Koguo nĩ mbeca cia mũingĩ wothe na nĩ mbeca ngoretwe ngĩrũmĩrĩra mũno kũbetũkĩra youth officer witũ etagwa Anthony ũrĩa akoretwo agĩciĩra mata na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kuma rĩrĩa mbeca cia Uwezo ciambĩrĩirie kũbeanwa, andũ a Gĩcũgũ nĩ makoretwo magunĩkĩte na mbeca makĩria ya mirioni 40. Mohoro kĩmũrutio tũgĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ. Reke twĩrwo ũrĩa Nyeri kaunti gũikaire. Rĩrĩ woyani wa mbirarũ ũkoretwo gĩthiĩ na mbere matũra-inĩ matiganĩte ma bũrũri. Mbeũ njĩthĩ arĩa matanona mweke wa kũingĩra thĩinĩ wa rũhonge rũrũ rwa mbirarũ mwaka ũyũ maugĩte marĩ na mũhoko mũnene mwaka ũkĩte nĩ makaiyũkia kanya gaka. Gũkũ nĩcaka nĩkuo tũka gabira gũkũ
no riu tugugiukite gugeria kantu kuoyo jeshi no hakikinya ni tukicunjirwo njunjirwo ni gukona ni ndiratemetwo hanini haha uguo ni hindi riakwa ria mbere kugeria bethe no mangigiuka ringi tukugeria gikoni ni gikorwo gihonete gaka tona ko gagitumire reki njuge hakwa hari ino ya jeshi ni rita ria mbere ndirehoka no ko magiuka hindi wengi na nie makoya na kuria ku maugite ni mathomete kiria gitumite makorwo magikio njathini wa woyani uyu uria urathi na mbere matũra-inĩ matiganĩte ma bũrũri. Ndi na mwĩhoko nĩ ngaingĩra hĩndĩ wengi tondũ rĩu nĩ ndathoma kĩrĩa gĩatũma tũrutwo rita rĩrĩ, koguo magĩũka rĩngĩ nĩ tũgakorwo twĩbangĩte wega tondũ nĩ twakĩona ũrĩa ĩrĩ ithuĩ nĩ rita rĩa mbere kũgeria, koguo rĩu nĩ tũgwĩbanga wega nĩgetha mweke ũyũ ũmĩra rĩngĩ. Ndeto Kĩmũrũtio kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Thĩũri wa Mbogo. Rĩu reke tũmenye ũrĩa gũikaire Uasin Gishu County. Thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu nĩ gũthiĩ na mbere gũthondeka barabara itiganĩte nĩguo kũguna mũingĩ wa kaunti ĩno. Mũnini wa gavana wa kaunti ĩno Evans Kapkea arauga atĩ thirikari ĩrĩ na mũbango wa kũhingia tabarĩra iria yeranĩire nĩguo kwerera mĩtũrĩre ya aikari a kaunti ĩno. Yale maneno yote mumesema hapa na mambo ya sehemu hii barabara na mambo mengi nimeweza kusikia, na ile ambayo inafanywa na Uasin Gishu County tutaona vile tutafanya, lakini tumesikia na tutafikisha kwa ofisi. Kapkea arĩtie rorĩrĩ aikari amwe mathiĩte na mbere gũcakaya igũrũ wa gũthũka gwa barabara imwe kaunti-inĩ ĩno. Na barabara by the way nĩ thũkĩte mũno, ona iria ciarĩ njega itirĩ cirĩ maintenance yagĩrĩire. Rĩu reke tũhungure kaunti ya Kĩrĩnyaga. Peter Mũrĩmi na ndĩ ndagĩtarĩ wa mahũngũ. Nĩ arĩa makoragwo makĩrora bunda itigakorwo igĩtandĩkwo nĩ arĩa makoragwo magĩcibũthĩra gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea gũkũ makĩruta mũkana mũvio. Rĩu ithuĩ tũrutaga wĩra wa mũndũ araumĩca bunda, yoneka ĩna kĩronda tũkamba tũkamũrũgamia wiki nginya bunda ĩbone, twona ĩkĩthua ni ndutaga wĩra wa kũruta mabungu mathiga na mesumarĩ na kĩndũ kĩo gĩkorwo gĩthecete tondũ ndarĩ na rũtha rwa gũtwarithia bunda ĩkĩthuaga tondũ mandagĩtarĩ meku makũthondeka mabungu. Mugĩte bunda ingĩmenyerwo no ikorwo ikĩmateithia na njĩra nene, kuona ikoragwo igĩthiĩ mĩgũnda-inĩ ya mĩcere gũtaba maĩ o bamwe na gũtwara mĩcere thitoo-inĩ. Mũndũ abatiĩ gũkorwo bunda wakĩmĩpemberesa tondũ nĩ yarĩagĩra agĩkorwo ĩ ndwaru o ta ũrĩa nake atangĩruta wĩra ĩ mũrwaru onake ndabatiĩ kũrutithia bunda iria ĩkĩruta ĩ ndwaru. Tago mĩ wa Mbui Mũthee na nĩ niĩ ngavana wa bunda. Bunda tũmenyagĩrĩra mũno itikahũrwo na nĩ tũthomithagia andũ ũrĩa ũngĩikara na bunda yaku wega nĩguo mbeca ũngĩingĩria nĩ ATM. Koguo bunda ũngĩmĩmenyera na njĩra ya ndawa kũhũna na gũthiĩ nayo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ile gũkorwo ũkĩmĩonia njĩra, mũkanda ũkoragwo wĩ wa kũmĩonia njĩra ũguo harĩa ĩrathiĩ ta kĩgara. Riboti Ndetwo Kĩmũrũtio kuma kaunti ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Nĩ tũhungure kaunti ya Nyandarua. Aikari a wodi ya Kajuĩrĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ macakaĩte nĩ wagu ũtungata mũkinyanĩru, kĩũria na kũhinyĩrĩria thirikari ya kaunti hamwe na atongoria arĩa mathurĩtwo korwo mena ũigĩrĩrĩki thĩinĩ wa ũtungata wa mũingĩ. Aikari aya a matũũra marĩa nĩmo Ngũrika, Rũtara, Nyaitũga, Wĩyũmĩrĩrie na Tumaini, ũũ nĩguo matarĩirie mena kĩgirĩko na gũcakaya kũnene, makĩũria na kũhinyĩrĩria thirikari ya kaunti rungu rwa gavana Dr. Moses Kiarie Badisha na mũjumbe wa wodi ĩno Thuo Gacino kũmakuatha, makĩongerera kuga atĩ nĩ marathĩnĩka mũno thĩinĩ wa wagu wa ũtungata mũkinyanĩru, ũgima wa mwĩrĩ, barabara na wagu wa maĩ hamwe na thitima. Bara ici matũitĩre mahiga tondũ ona ithuĩ tũgĩkuga na nduthi nĩ tũrateceka mũno. Atongoria arĩa twĩ nao matiratũrora ithuĩ, koguo tũtirenda tũrenda ũthii wa na mbere. Barabara ciothe Nyandarua gũtirĩ bara njega, ndikari kaigwa thiri atia. Barabara nĩ njũru mũno, gũtirĩ kĩndũ kĩngiuma mũgũnda. Kuma wodi-inĩ ya Kajuĩrĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Patrice Simbili. Macio nĩ mũtogo kũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro Kĩmũrũtio kaunti-inĩ citũ. Ũma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Karibu sana. Mothe wa irio thĩinĩ wa thĩ warugũrire mwaka wa 1979 na mothe ũcio wambĩrĩirio nĩ gĩkundi kĩa Food and Agriculture Organization FAO
na muoroto wa gutigirira kuri na bothi wa irio, keri kuri na andu ni mararia irio iri ikinyaniirie ikiro in terms ya nutrition mabururi mothe thiini wa thi no ho gwitigirira ati irio iria irakorio ni ciraigana kuhurana na ng'aragu tondu nitui kuri mabururi maingi matakuragia irio ta mabururi ma rugongo rwa gitaru gia bururi muno guku bururi-ini na mabururi mara mangi. Noguo nikio giatumire muthi uyu wambiririe nigetha andu makahota guteterithirio bata wa gukuria irio o mundu haria ari na gukuria irio na njira iria yagirire nigetha gutigirira kuri na bothi wa irio thi yothe na gutigirira andu ni mararia irio cina nutrition iria yagirire nigetha makagia na hinya uria wagirire. Na tondu ne turi na ataramu megututeithia gutaukirwo ni ndeto iyo, twina mutaramu uhigireire muno maundu-ini megie food security kana uhoro wigie bothi wa irio, kugia na irio cia kuigana ati andu ni marahota kuona gia kuria ona makaiga muthithu. Uguo andu acio matire na ng'aragu, no ngikiria irio ungikiona irio cia kuigana na cikorwo cina nutrition iria yagirire, no nginyagia ugukorwo na ugima mwega wa mwiri na ukahota kuhurana na mirimu itiganite. Uguo Sam Njuguna niwe tukwambiriria nake aturehere mutaramu wa maundu megie bothi wa irio nigetha thutha ucio tukorwo tugithi kuria kaunti-ini ya Nyandarua twaranirie na mwandiki Simon Ingure nake akiaraniria na arimi. Sam Njuguna tuteguteanga mahinda ni undu wa mathaa mathiete, turehere mutaramu ucio nigetha tuteithie gutaukirwo ni uhoro wigie na kumenya meaning ya muthi uyu wa irio thiini wa thi, na hihi kana andu ni makoretwo magithingatithia maundu maria mathomithagio gwakinya ni gukungwira muthenya wa irio thiini wa thi. Karibu sana Sam, turehere mutaramu ucio. Hwaini mwega. Jeff Mugo wa Ithirana ni mutogu wa tarĩria thĩinĩ wa ikereka rĩrĩa tabarĩra ya mũtaũku hwaini ũyũ tũgũkorwo tũgĩkĩrunga maingĩ megie bothi wa irio, ro ũmwe na ũrĩa tũgĩgĩtigĩra ta bũrũri wa Kenya twagĩkorwo tũgĩgĩtigĩrĩra atĩ gũkĩrĩ na bothi wa irio, tũgĩkĩririkana atĩ kiumia gĩthiru tarĩki 16 mweri ũyũ wa 10 warĩ mũthĩ wa gwĩcũrania ciĩgie maũndũ megie irio thĩinĩ wa thĩ, na hwaini ũyũ tũgĩkorwo tũgĩkĩrunga maingĩ megie ndereti ĩyo gũtigĩrĩra nĩ twagĩgĩtaũkwo harĩa bũrũri wa Kenya ũkĩrũgamĩire na harĩa tũgĩkĩerekeire, na ndirĩ wika gukorwo gĩkĩaranĩria na mũndũ ũgĩkĩhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ megie irio na nigetha agĩtũtarĩrie twerekeire kũ ta bũrũri. Karibu sana gũkũ ceceni Inooro FM, geithia mũthikĩrĩria no mũtarĩrie marĩtwa maku. Thengiũ mũno mũthikĩrĩria. Marĩtwa njĩtagwo Kĩari wa Gacanja na ndutaga na shirika ĩtagwo Kenya Organic Agriculture Network, kũrĩa tũpromotaga maũndũ megie ũhoro wa organic, kũrĩma, kwendia ona gũtũmĩra ndawa iria citarĩ na maundu ma guthukia environment. Tugĩkĩambĩrĩria rĩ tarĩki 16 mweri wa 10 mwaka ũkoragwo arĩ mũthĩ wa gwĩcũrania igũrũ rĩgiĩ irio kana nĩguo gĩtagwo food security. Bata wa mũthenya ũyũ nĩ ũrĩkũ? Nĩ mũthenya mũnene tondũ nĩkuo thĩ yothe ĩkũngũagĩra ũhoro wa irio. Mũthenya ũcio wĩtagwo World Food Day. Irio tondũ nĩ a right, food is a right, na ũgakorwo ũgĩkũngũĩra ũhoro wa arĩmi arĩa marĩmaga irio iria tũrĩaga, ũgakũngũĩra arĩi a irio consumers, na ĩgakorwo ũrĩ mũthenya wa ku-advance kana ku-promote collaboration harĩ arĩmi na arĩi, na mũno makĩria ta ithuĩ tũgakũngũĩra arĩmi arĩa makũragia organic nĩ gũkorwo nĩ matũmenyagĩrĩra gũtũhe irio njega, gũtũhe irio itarĩ na chemicals, thĩ yothe ĩgagĩcokanĩrĩra hamwe na ku-promote food as a right, atĩ nĩ right ya kila mũndũ kũrĩa irio na kũrĩa irio njega. Tũgĩkĩrora ũthuthuria wa gĩgĩtabanio thĩinĩ wa thĩ wonanagia andũ marakinyĩria mirioni 700 matikoragwo makĩhota kwĩhũnia kana makoragwo marĩ na ng'aragu, ĩndĩ oro mũthenya kũrĩ makiri na makiri ma irio makoragwo magĩgĩitangwo. Hihi nĩkĩ gũtarĩ na ũigananu gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maya merĩ? Nĩ maũndũ maingĩ macũngĩrĩire ũhoro ũyũ. Wa mbere nĩ kwaga gũkorwo andũ matirĩ na means cia kuona mbeca, atĩ mona mbeca no mahote kũgũra. Kerĩ, ũkũria wa irio either matirahota gwĩkũrĩria, mena mĩgũnda na matirahota kũgũra input. Ũndũ wa gatatũ nĩ ũhoro wa distribution. Nĩ tuonaga kũrĩ hĩndĩ kũndũ kũmwe Kenya gũkoragwo andũ nĩ kũgetha maragetha na arĩa angĩ mwena ũrĩa ũngĩ kwĩna ng'aragu. Gĩtarũ kĩa Afrika nakĩo rĩ nĩ kĩmwe gĩkoragwo gĩkĩrĩ na tĩri ũrĩa mũnoru, ona ũkĩrora ta gũkũ bũrũri-inĩ nĩ gũkoragwo na tĩri mũnoru makĩria. Ĩndĩ ũkĩrora o gĩtarũ gĩkĩ rĩ, ona ta bũrũri witũ wa Kenya rĩ, nĩ tũkoragwo tũkĩara rũhĩ kuma mabũrũri-inĩ ma itarũ ingĩ thĩinĩ wa thĩ, atĩ nĩkuo tũragũra, ũkaigua nĩ tũragũra mbembe kuma mabũrũri-inĩ macio, tũragũra kĩndũ ta mũcere.
niki gutai na uigananu ati twina tiri munoru no turagura irio kuma mabũrũri-inĩ macio? Nĩ maũndũ maingĩ. Wa mbere ũngĩrora extension services kuma national government kana ona county, gũtirĩ extension aiganu akũheana services. Ũkona arĩmi matirĩ na ũũgĩ mũiganu wa gũkũria kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire. Namba igĩrĩ nĩ gũkoretwo na climate change, weather nĩ cenjetie mũno. Korwo weather nĩ ĩrakorwo ĩrĩ unpredictable, nĩ gũcũngĩrĩirie atĩ arĩmi matirahota kũrĩma wega. Investments cia agriculture for example ta irrigation, ti arĩmi aingĩ marĩ na ũhoti ũcio wa gwĩkĩra irrigation systems. No akorwo gĩkĩhutia igũrũ rĩgiĩ mathĩna marĩa magĩkĩgũmĩire rũhonge rũrũ rwa ũrĩmi, maũndũ ta ũgarũrũku wa rĩera, ta wagi wa mbegũ gatagatĩ-inĩ ka arĩmi. Kĩhonia kĩa mathĩna maya rĩ gĩgũkorwo arĩ kĩrĩkũ? Kĩhonia nĩ a number of things. One, thirikari nĩ yagĩrĩire kũnyita ũigĩrĩrĩki gũthomithia arĩmi gũkorwo na extension system ĩraruta wĩra. Kerĩ, arĩmi nĩ magĩrĩire gũkorwo na memathĩre ũũgĩ wa gũkũria kana gũthondeka tĩri nĩguo ũkorwo ũkĩhota kũnyitĩrĩra mĩmera ĩkũre. Investment nyingĩ cia thirikari arĩmi gũkorwo makĩheo akorwo nĩ ta maĩ kũndũ kũrĩa gũtauraga mbura ya kũigana. Muthia makĩria Bwana Kĩarie, nĩ gũkoretwo na gũkĩandandũka makĩria gwa tekinoronjĩ ya kĩrĩu. Kũrĩ na maũndũ maretwo AI, oro ũndũ ũmwe na kũrĩma mũndũ abacĩrĩire, ti kũrĩma kiundutho. Gĩkĩ nĩkĩo kĩhonia kĩa wagi wa irio thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika na thĩinĩ wa thĩ. Nĩ ma tekinoronjĩ harĩa tũkinyĩte nĩ twagĩrĩire ona ku embrace technology. Kwĩna tekinoronjĩ nyingĩ ciũkĩte cia predict ũhoro wa rĩera, weather. Kũrĩ na tekinoronjĩ ingĩ cia gũthima tĩri, akorwo nĩ ta nutrients, ũkamenya tĩri waku ũhana atĩa na nĩkĩ ũtarĩ nakĩo, nĩguo ona ũkĩharĩria mũgũnda ũkamenya kĩrĩa ũkuongerera tĩri kĩnyitĩrĩre mĩmera. Nĩ twagĩrĩire ku embrace those types of technologies. Nĩ ngatho mũno makĩria Bwana Kĩarie nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku wa ceceni Inooro FM. Ĩndĩ tũtanaumĩra rĩ, sekendi 30 nduge ũhoro. Thengiũ mũno, njĩre thikĩrĩria mathiĩ na mbere gũthikĩrĩria Inooro, na mũno makĩria arĩmi ndĩmarĩrie ndĩmere mathiĩ na mbere na gwĩthomithia ũhoro wa kũrĩma na organic nĩguo mahote gũthondeka tĩri wao, mahote kuona irio tĩri mwega ũkũnyitĩrĩra mĩmera na makona maciaro maingĩ. Nĩ ngatho Jeff Mũnga wa ithano agĩkĩigua ũcio nĩ mũthuri ti Kĩarie wa Gacanja nĩ agĩtarĩria maingĩ megiĩ igũrũ rĩgiĩ makinya marĩa bũrũri wa Kenya ũngĩgĩtacũkia gũtigĩrĩra atĩ nĩ wahĩtana na thĩna wa wagi wa irio. Na niĩ ndirĩ na mangĩ to kũndũra mwaro mwena wa kerĩ wa studio na handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna Jeff. Nĩ ngatho mũno Sam Njũgũna, na mathandĩ ona mathiĩte no ndĩenda gũthoma ndũmĩrĩri cigana ona nĩgetha thutha ũcio tũthiĩ kũrĩ Simon Ngure. Na Mũthee Mwangi Njogo kuma Teto Nyĩra rauga kũhũna tũtirĩ hingo tũngĩhũna. KTD Managing Services Limited yagĩrĩirwo nĩ gũtũrehera bataraitha ya majani o mweri wa Juni. Majani marauma o mathata nginya ũmũthĩ bataraitha ndĩrĩ ya kinya Mombatha kuma kũrĩa yumaga. Haya, ũcio araria ũhoro wĩgiĩ ikaya gũikĩtio nĩ arĩmi hau makiuga andũ magĩkũngũĩra ũhoro wĩgiĩ mũthĩ wa irio, thirikari nĩ ĩbatiĩ ĩrore ũhoro wĩgiĩ thogora wa bataraitha. John Mũthoga wa nyina wa Thuo kuma kĩama Thari Gĩthumu. Jeff tũrĩaga tũrĩe tondũ irio nyingĩ ciakũra ngairio nyingĩ anga iria tũkũragia kauga itherio nyina wa Mũthoni wa Kenya Njui. Haya, hi Jeff, tũngĩũria thirikari ĩgũithie bei ya bataraitha thogora wa thĩ wa mbegũ cia kũhanda nĩguo irio cingĩhe bũrũri-inĩ. Nĩ Kamau kuma Iria Ndũnyũ ya Chege. Hi Jeff, nĩ Gĩtawol Magogo Kĩnangobu. Niĩ ndĩrona Mũkenya o wothe abatiĩ gũkũria irio ciothe na ũbacĩrĩri mũnene na amenye nyingĩ ciraumana na kansa nyingĩ ciraumana na mĩhũthĩrĩre mĩũru ya ndawa. Hau nĩ ũhoro wa ma. Haya, harĩ ndũmĩrĩri ĩngĩ nguonete ya mũndũ ũgwĩtwo Mwangi wa Kĩgoco kuma kũrĩa haha. Nĩ wega mũno kũrora mĩrĩre ona gũtuĩka gwitũ waru nĩcio nyingĩ ũguo nocio tũrarĩa na mwana mboga. Ũcio nĩ Paul Mwangi wa Kĩgoco. Waru na mboga nĩ irĩ nutritional value hihi. Anyway, tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩkuo kũragio waru na mboga. Tũnyitane na Simon Ngure nĩgetha tũigue na arĩmi kuma kũragia irio cia wate makorwo mebangĩte atĩ nĩguo gũtigĩra marĩ na irio, marĩ na bũthi wa irio na nĩ marakũria irio cina quality ĩrĩa yagĩrĩire. Karibu sana Ngure.
Ngatho cia mwanya studio ndirakwamukira na njira yo igwete na umuthi ndi itura-ini ria Njabini kuria ngukorwo ngikiaraniria na arimi nigetha tuhote gutaukirwo maundu matiganite. Hihi kahinda gaka nguhe kanya gaka utwira ritwa riaku na niki wikaga wambe ukinyie hau? Ha maritwa makwa njitagwo Samueli. Maritwa makwa njitagwo Shujaa artist John Corona. Ngoragwo ndi murimi na ngoragwo ndi artist itura riri ria Njabini. Ni thengio bwana John Corona o hamwe na mundu ugwitwo Sakeja. Nĩ mũraigua mũkũranĩtwo kana mũngĩrahĩra gũkorwo atĩ itũra rĩrĩ nĩrĩo rĩkoragwo rĩna bũthi wa irio na arĩmi nĩ maroneka rĩmwe kũndũ kũmwe ta maratigwo na thutha? Kũndũ gũkũ tũtiratigwo na thutha tondũ woka mĩgũnda-inĩ waru twĩnacio, karati twĩnacio na mboga twĩnacio, na Ngai nĩ atwendete nĩ tuonaga mbura imera kwa imera, ũguo nĩ tũkoragwo na bũthi nĩ tũhũnagia matũra marĩa mangĩ matakũragia indo ta icio. Kĩrĩa tũkũbatara makĩria twĩna bũthi mũingĩ mũno wa waru na karati na mboga nĩ thoko ithondekwo nigetha arimi mahote kuona mbeca uria kwagirire tondu guku mbura ni korwo ri nyingi na barabara tari weno ya guthie kuma Njabini guthie Gatura ingirika no tuhote gutwara irio citu kinya Garissa kitira kuria kuongi kwina riua. Nĩ ngatho nĩ tuonete nĩ gukoretwo kwina thogora wa iguru wa mbegu hamwe na indo ta bataraitha na maguta. Inyuĩ nĩ mũrathondeka baida yothe kahinda-inĩ gaka kumana na ũrĩmi wanyu? Ihinda rĩrĩ tuge tutirathondeka baida nene tondu ngoro nĩ bataraitha ciina goro na iria cia thirikari itiratukinyira na njira ĩrĩa njega tondu ũracithikĩrĩria ũkaigua ciĩkaraũ na itiratukinyira matũra-inĩ. Tũheo gĩtuo kĩmwe kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũgĩraga na ihenya tũkũrie irio, ũguo nĩ tũratigwo na thutha mũno. Niĩ woni wakwa korwo bataraitha kana mbegũ ciothe irauma na mwena wa thirikari no cirehwo every ward o wothe ogone magumu wadi inyanya thĩinĩ wa Kinangofu wadi ikorwo ina mbegũ ciao na maũndũ mothe harĩa andũ marigĩraga me hakuhĩ nigetha gũtige gũkorwo kwĩna ngarama nene. Nĩ gũkoretwo kwĩna ũcenjia wa rĩera na mbura ĩgakorwo ĩtagũtanywo ũrĩa yagĩrĩire. Hihi gũkũ nĩ muonete matirũka ma matanyĩre ya mbura rĩngĩ kaura nini rĩmwe kaura nyingĩ? Nĩ tuonete tondu rĩo ira nyingĩ andũ othe tondu mahandĩte kĩmera kĩmwe magakĩgĩa mboga ikaingĩha mũno cikaga thogora. Okorwo nĩ karati karĩa tũraita kwĩ hĩndĩ karakũranĩra mũno, rĩu kũu kũngĩ tũgakorwo irio citũ itiratwarana na ihinda rĩa gũcaria mbeca wĩ mũgũnda-inĩ. Timing ya mbura nĩ cenjetie mũno gũkũ Kinangofu tondu mahinda marĩa tũrĩciragia mbura nĩ kura tirio tikuo rĩngĩ ĩraura. Wakora tarĩ mweri wa wenana wa kenda wa ikũmi kũrarĩ na mbura nene mũno, koguo magetha marĩa twĩnamo maingĩ korwo tarĩu factory ici ciathondekagwo ĩno Midland nĩyo ĩngĩ yathondekagwo haha, irio icio no tũhote kũiga thito icio nigetha kuma mweri wa 11 Dithemba kinya mweri wa 3 ng'aragu no ikorwo ithirĩte no tũhunie andũ arĩa onao matarakĩhota kũrĩma to mĩgũnda nĩ yanyihire. Muthia bwana Sakeja, hihi no utare imwana kana mbeũ njĩthĩ makorwo makĩhiũkia ũrĩmi ta biacara? Andũ ethĩ nĩ ngwenda kũmera andũ ha gũikara kambĩ nĩ tũthiĩ mĩgũnda-inĩ tondu mũgũnda ona aigua atĩ nĩ ũninaga ndwagaga tondu na mabebe wahanda maingĩ nĩ ũkuona agũri arĩa mena ng'ombe na makũgũrĩre. Ũguo ihinda rĩrĩa ũngĩte ũikarĩte kambĩ tirio ihinda rĩrĩa ũngĩikara wĩ mũgũnda-inĩ tondu mũgũnda-inĩ wĩna kĩrĩgĩrĩro. Tigai kwĩona ta mũtarĩ na kĩndũ tondu rũciũ ndũrũĩ. Andũ ethĩ riganĩrwo nĩ mĩario ĩrĩa yaragio nĩ aciari atĩ ũrĩmi ndũrĩ baida na kana ũrĩmi ũrĩmagwo nĩ mũndũ wagĩte wĩra. Mawĩra gũtirĩ bũrũri ũyũ na wĩra ũrĩa ũtagathira nĩ wĩra wa kũrĩa. Ona ũrware ona ũkome ũkorwo wĩ hakana wĩ njera no ũrĩrĩa. Cokiai moko mĩgũnda-inĩ kũrĩa gũtigarĩte kombora kamũgũnda. Nĩ ngatho studio ũcio nĩguo ũkĩrĩ woni wa arĩmi na no tũgũkorwo tũgĩthungũka matũra-inĩ matiganĩte nĩgetha tũkorwo tũgĩthikĩrĩria he mũgambo wa arĩmi nĩ ũrĩkũ makĩria kuona matũra-inĩ maingĩ ma gũkũ kaunti-inĩ ya Nyandarua mbura no ĩrathiĩ na mbere kũringa. Gwa kahinda gaka ngũcokeria Mwaro studio kuma kaunti ĩno ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thagio Ngure na arĩmi acio andũ macokie moko tĩri-inĩ na matikwaga gĩa kũrĩa ona gĩa kũiga mũthithũ na gĩa kwendia nĩgetha magĩe na kĩndũ mũhuko. Nĩ ngatho mũno Sam Njuguna na ngatho ona Joel Kimani wa Njuguna nĩ ũndũ wa itemi rĩanyu harĩ gũtigĩrĩra tabarĩra ya ũtaũku nĩ yakinyanĩra hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, na ngatho cia mwanya kũrĩ we mũthikĩrĩrie nĩ ngwendete na ngagũtĩa mũno. Tũcemanie ona cia handa thaa 4 cia ũtukũ. Ũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku.
mugambo wa murimi ndagikana twendi iria ciringi 40 guku mathira iyo ni bei itari njega. Tuko na citrus aina mingi, tuko na Pix, tuko na Miniora, Clementine na Kumquat. Ni no ndarire mundu ukwenda kurima tukegumire na kurima mugunda waku ko no aike mo geria uganie maita mana. mugambo wa murimi murimi amukira ngeithi nyitite muthingi wa urimi na guoko kuorio ngacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthi njitikiria kuingira county namba 20 kuringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Kirinyaga. Murimi umuthi twi itura ria Kimande na Kimande Kirinyaga guku nikuo twi na mutumia na mutumia uyu ni mwirutiri, mutumia wina kioneki, mutumia ungiuga ndari undu ungi oi orotiga kurima akiamukira muthingi wa urimi. Ni ndagutuma thiini wa Facebook page ya mugambo wa murimi 2023 niguo wone urimi wake. Vamarito njitagwo Lucy Muthoni wa Ngure, andu manjitaga wa Nyeni kuma iturini ria Kimande, ni magacukuma ngarima terere, managu, spinach ona marigu no ni maga. Nwaigua ona andu matimuwiritwa ringi mamui wa Nyeni tondu we miaka yothe arimaga nyeni. Na thiini wa Facebook page ya mugambo wa murimi 2023 ni ukuona nyeni ciake. Hihi weri andu mangitua gukuheritwa kuringana na kirio rimaga ri magigwita atia? Wa Nyeni wanjiriirie kurima ri? Kanjuga ndina miaka mingi tondu kuma twana twakwa turo tunini kuma ta standard 5 na riu thaa ici ni andu nginya mathomete college na makarikia 3 na ndina tungi tunini thutha koguo bena miaka na bisi yothe no waba na matingatago ona ndindathi gutwika ati ndathi kwetha kundu kungi. Wa Nyeni kamugunda gaku ri kaigana atia? Kamugunda gaka gakwa ona tiga kinyu nutu weka tondu wothe ni nutu ucoke riu bara njakite buthagira mai aria nyenjete na nimo ni magana mo na buthagira na gwikira na mubaibu. Indo ici ni ndeithitie muno tondu ni ndingithi kibarua na ndingithi kwetha bisi kundu kungi ndutaga o guku koguo gugikia ngoro nyambirie kuburira thimu ngambiriria wira wakwa kiroko muthenya nganogoka ciakinya thaa 9 customer ikambiriria guka o nginya thaa 1 ona ni bandu bakinyaga nginya riu ngigwa ndanoga ngora ngumira. Wa Nyeni customer ciaku ri nea? Customer ndikorona aria thurite ati moaca ati ni monyendagiria. Customer ni muma kundu na kundu makumitura riri makuma kundu kuothe marigiceirie mangiona moka makiuragiriria acio mothe ni ndimendagiria. O mundu oka na be riboti okaga oku na mothe ni ndimendagiria na mundu oka ni ndituagira nyeni ciakwa na ni ugu ndiretua nyeni ciakwa ni gwibota gutura na gwikara matuku mingi na guti mundu njitikagiria anduire nyeni ciakwa gitumi tondu mundu no ndimwire athie atue nyeni irete kwagiro ni gutuo nyeni yo yambire kuthuka koguo nini ngoro ngimenya nyeni ira ndiratua gutibinde onemwe igoka ithuke ni gukurega kura ndimimu ndatua kwendia ni nyendagia gikiro aria marathi na muthoko makendia aria mendagia tu thoko tutu tugukumia kukubarabara-ini na ngacoka na ngenderia na ciugo mambagira kuma 20 30 50 70 uguri makuria hari ndu ici ciothe guti kindu nditendagia tondu customer ni mamenyerire kuwe utaria sukuma aria gaterere na managu utaria spinach aria gocukuma na terere riu kira mundu enda nikyo ndimutuagira. Wa Nyeni ona ndoma ari orona cio na ire hau thiini wa Facebook page ya mugambo wa murimi 2023 na ndoma ciake ni ndoma cia rugongo na reke njuge ti kundu kuingi ungiona ndoma ihana teno ndoma njega na kuria andu matetikagia no irimeke rugongo-ini. Nduma nacio ndi nacio nduma icio ndambiririe o tunini ngiona no ciagirire guku ndikagirira tathi ni irima nyenjaga ririku ngekira nduma iyo ngacoka ngamikira thumu riu ngathi na mbere na gwikira mai o nginyagia gakinya mieri 4 na nuthu ngamienja. Nduma to nginya ukoro uruini nduma ici ikoro njega muno tondu ona ciumira nginya tauni itiruga magitura ciitagio ndingiuga ati no nginya urime kiande-ini ona guku kurona uteithio munene muno mundu angigeria ona ciakura ngorago na andu aria mangigira na ndingiaga ndionda tauni ndwaraga na ciugo ona itiruga maga
one tiganaga ndumanyendagia 300. Ewa nyeni we kahua no urime ndingibota kurima indo ta kabua ndingibota gwetera mwaka mugima no ici ndiramukira mbeca o muthenya na gutibindi mbeca ticio ndiukandicibutire ciothe nimbota kuibanga wa nyeni riu aria na atumia aria angi undura ndingira atumia aria mangi no ndimerire mundu ingire mugundo na geka nini ona ngikorwo tigakinywe ithi ningire kuu na niekuona maciaro mako tondu utonyete kuu gakirite nginya kuthi kibaru tondu tani kibaru ndingithie na ndiri ndathie ona ndu ni moi meitura ndingithie na ndingioneka na ndindathi ona nini mpea na kibaru na toni ndari mire ngirima na ngimenyeka na makimenya uguo andu manjita wa nyeni matiwiritwa riakwa ni undu wa wira mwega wa Wanyeni jitikiria gutiga ndamukunura na kumutigira muthingi wa makundo matatu uyu ariguo muthingi wa ithe Kanyi mwena-ini wa urimi niguo heanage kirira kia urimi kuri atumia aria angi ona to guku Kimandi no ni Kenya yothe hando ya ruma ngiamukira muthingi wa urimi kuma guku Kimandi ni Kirinyaga njita murimi na bemwe Mwarimũ Mucwe Mugambo wa Murimi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Todhaya iria irakinyetie igana ya 50 na ithei 6. Hapa Kenya sio watu wengi wanatengeneza cheese. Kampuni kubwa mingi hazitengenezi. Hata Wakenya wengi wa kawaida hawajui cheese. Ni no ndani mundu kwenda kurima tukegumire na kurima. Muda akukoro no aike mo. Giya oganye maita mana. We foodie we mwaki wa nyumba ni ukoragwo ukienda indo cia hardware ni wiguite cia Heritage mabati ukigita nyumba yaku kana ukihurira mabati maikaraga ihinda iraya ona rangi wamo nduri hindi ungiehera kumenya ici cia Heritage mabati nyitandara na ithuĩ o rũciinĩ tukiagaria mitambo-ini ya Inoro FM. View sasa riu marakurehera ibindi cia guku bururi-ini ibindi cia mathekania blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku na riu no wihotanire kimanjika kia mbeca kugerera Jipange na View sasa kwina kimanjika gia ciringi 50,000 gia kwihotanirwo o muthenya ciringi 500,000 cia kwihotanirwo o kiumia na kiheo kiria kinene gia ciringi milioni 2 subscribe kwa View sasa kugerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimu niyo account number yaku ucoke wikire ciringi 50 wirorere content na wamukire point 60 na wahota gutuika muhotani subscribe maita maingĩ utoria kwahoteka na uria urerorera thenema nyingi noguo wina mweke munene wa kwihotanira gĩuthi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgatelefoni BCLB license number 0000276 Mũhũri wothe wa biacara endaga kũndũ egũthiĩ na ndege na mũrigo wake ũkinye wega. Ladies and gentlemen, we have landed. Na gwakinya nĩ thabarĩ ciaku cia biacara ũgũbatara ũkuui ũrĩa ũratwarana na mahinda maku. Nĩ ũrathiĩ kuma gũkũ Nairobi, Dubai, China, tathiĩ na Fly Emirates. Fly Emirates nĩ ndege ya gũgũkua we oro ũndũ ũmwe na mĩrigo yaku. Kũmenya ciĩgiĩ Fly Emirates nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Fly Emirates, fly better. Umatimboroa, Band Forest, Kiaba, Munyaka, Huruma, Yamobi, Maili 4, huko guothe ni Eldoret, Uasin Gishu County, Ayameitaga, The Champions. No wathikĩrĩria guothe ni ngemishia Inoro FM. Kagebe broka no akanyenyenye rwimbo rutagwo wendo utari wa itheru wanyerire wakwa ndikwendete wendo uria witagwo wa thakame na tikuga oro na kanuai ona ciĩko nĩcikuonagia moigaga atĩ wendo wa thakame ndũtũraga no itũ nĩũtũire tondũ itakuonete na maithoi njiguaga ndĩrĩ ũndũ ndigĩtie wanyendire wendo ũrĩa ngwendete nĩ wendo ũrĩa
Thank you. Ni mitambo inira wendete muno mitambo ni ya Inoro FM ni mucio wotugi no tana itago mwiko nda kugeithia na thaigire cio tukoneire kitie kwihanda na riu ciena ndagika igiri ndoka nigetha nguthomera imenyithia cia bata rondu mwe imenyithia cia mari kitie kuhurukio ni mwathani. Chairman wa Kariwa Mweriukia Farmers Cooperative Society Limited, Chairman Kariwa Mweriukia Farmers Cooperative Society Limited, etagwa Erastus Nganga Muthogo ni aramenyithia Cabinet Secretary wa Lands, Housing, Physical Planning and Urban Development, Honorable Alice Wahome ni agoka kuheana lease titles mugundaine muthenya wa gatano ni Jumaa tariki 31 mweri wa 10 mwaka wa 2024 muri na gitini kinene aria matarehete kopi ithatu cia kibandi, kopi ithatu cia passport photo size na kopi ithatu cia KRA pin certificate magoka nacio muthenya ucio niguo titles ciao iharirio. Thibitari wa Modern Aberdare View Hospital Kagari, thibitari wa Modern Aberdare View Hospital Kagari maramwitira urigitani utari marihi niguo free medical camp muthenya wa gatano ni rucio tariki 24 mweri wa mwaka uyu magikongwera miaka 5 ya urigitani mwega. Urigitani uyu wakorwo thibitari-ini wa Kagari na kwambia thaa 2 cia rucini nginya thaa 11 cia hwaini nkaheo motungata kuhurwo na kurorwo mirimu yothe, kuheo dawa, kuheo ithimi, kuhurwo mbica, kurorwo magego, guthurimwo cancer na mangĩ maingĩ hatari marĩhi na inyuothe muri anyiti ogeni. Kiama kia iriuko ria Sagana, kiama kia iriuko ria Sagana kaunti ya Kirinyaga rungu rwa muikarĩri gĩtĩ niwe Ngirici wa Njuguna maramumenyithia irua ria mwana wa kahii. Igongona rigakorwo Blessed Small Angels ria Ndĩra na muthenya wa kuingira tariki 12 mweri wa 10 mwaka uyu kwambia thaa 4 cia rucini. Semina ya ciari igakorwo kwa Blessed Small Angels ria Ndĩra tariki 4 mweri wa 10 mwaka wa 4 cia rucini. Na undu wohoro makiria hura thimu ino 0729 961 015 wananirie na chairman. Chairman wa athuri a Gikuyu a kiama Juja Sub County manyitana na committee yake aria makoragwo Western Valley View Kenyatta Road maramenyithia ati irua ria mwana wa kahii mwaka uyu rikaberia Jumatatu tariki 10 mweri wa 10 mwaka uyu thukuru-ini wa St Francis Muigai Primary School Kenyatta Road mita 500 kuma Super Highway kuringania na Chief's Office. Ni gwakorwo na semina ya ciari Jumamothi tariki 8 mweri wa 10 mwaka uyu kwambĩrĩria thaa 3 cia rucini na graduation muthenya wa gatatu tariki 19 mweri wa 10 mwaka uyu. Na ni undu wohoro makiria no hure thimu ici 0727 705 837 kana 0722 283321. Imwana ni kaheo mataro mega makoniye muturire turehere imwana wa kahii tumucokerie mwanake. Catholic Dinari Yothaya hamwe na kiama kia kugimaria imwana thiini wa Dinari maramenyithia ciari ati mari na mubango wa kugimaria imwana ni Right of Passage rio gakorwo karima Catholic Parish. Imwana ikarehwo tariki 7 mweri wa 10 mwaka uyu ngenye cia mĩaraho na makarikia tariki 18 mweri wa 10 mwaka uyu. Wiyandĩkithia no ũrathiĩ na mbere wabici-inĩ ciothe cia parish iria irĩ thĩinĩ wa Dinari Yothaya. Horo makĩria no ũhũre namba ĩno 0721 747 352 kana 0722 627 649. Mohammed Eden Garani ni orete orire kurithwe muthenya wa kana tariki 13 mweri wa 10 mwaka uyu aria mucionekanire Isiri section 3 thaa 5:30 cia mĩaraho kwa una Isiri section 3 na ari no korwo wa miaka 27 ni muraihu na wa chocolate na ndari na magego ma mbere ni mutukanire ni meciria na rangi ya gicumari githungu na githweri ekirite t-shirt ya red mufuto wa brown na iratu cia black cia sport muruge muona no wahure thimu 0727 722 600 kana 0748 372 791 kana amenyithie borithi iria ingikorwo imukuhiriirie.
John Kimata Karimoni haduina hamutegire director Joseph Karimoni Kimata na miryame baria magurite mugoda wa Ramuria 2 kabunini ya Kiamukia Farmers Limited yo akorona mucemani wa gucokaniriria register ya members yodo itanya ria kuheana title deeds ya mugodo cio kuria wabici-ini ya Deputy County Commissioner Mathira East Karatina tariki 24 mweri wa 10 mwaka uyu Ginyagia tariki 30 mweri wa 10 mwaka uyu ni kwambia thaa 3 cia rucini. Members marorio moke na kibande, rithiti na ballot papers original. Mundu wa kugura mugunda kuma mukwe mumemba oke na agreement yandikitwo ni wakiri original. Mumemba utete document imwe ici na oke na police abstract original. Mumemba hurukite andu wake moke na marua ma chifu wa itura riake, death certificate kana certificate of confirmation of a grant kuma igoti-ini. Waigua ndumiriri ino menyithia mumemba ucio ngi ni wanyu Chairman John Kimata Karimoni. Nucio niguo muthia wa imenyithio cia bataru ni gukuheana gitio witekere nigetha guthomera imenyithia cia marikitie kuhurukio ni mwathani kuri nyothe mutigitwo ni enda wanyu Ngai witu ahorerie ngoro cianyu. Mukumenyithio ku kia Peter Gaceru Kamau ni ahurukitio ni mwathani kana wa Esther na ali mwana wa Tegeire Polycarp Kamau Gaceru na Esther Mwende Kamau Polycarp aitora ria Kagwe Kadra sub county wakane Karangi Bogiti location Kariera ward Gataga sub county. Muthuru wa Roda Baire Gaceru ni muthuri wa Roda Baira Gaceru na nithe wa Esther Mwende, Faith Jerry, Polycarp Kamau na Brian Muturi, machino na Milka Wajiro, Aris Wabo, Nancy Wajiko, Agnes Nyabura na Julius Joroge. Atigaire ni Jane Wairimu, Lydia Joki na John Dongo, niguo kwa Gavin Gaceru na rali mama wa ciana nyingi. Ali murutuira wa Nampak uri yeo ikene ta Metal Box tene. Ni undu wa mahoya na mathiko, andu ni maracemania gwaka mucii Karangi, akwina Karangi Kiana Primary School na Kiganjo Thika. Mwiri ukarutwo Montezuma Funeral Home Kafati muthenya wa gatano ni rucio tariki 24 mweri wa 10 mwaka wa 2 cia rucini. Mathiko marumirira gwaka mucii Karangi kuringania na Karangi Kiana Primary School. Peter Gaceru Kamau wa Esther ni wito kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Ni mukumenyithio gikuo kia Wajiko Mugo kana Yokozuna. Wajiko wa Mugo kana Yokozuna ni ahurukitio ni mwathani ahurukire muthenya wa Ramiri tariki 17 mweri wa 10 mwaka uyu. Uri mwana wa Mutegeire Paul Mugo na Kerry Joki, Machiru na Steven Karaja, Ategeire Salmon Kafiro, Elizabeth Jerry na Alice Wagare. Ni nyina wa Joki wa UK, Wagui, Paul, James, Anthony, Kerry, Karaja, Hannah, Steven, Wagare, Simon na Wajohi. Netiga tushosho tuige na gacukuru kamwe. Ngerio karuto Sipili Funeral Home kwa George muthenya wa gatano tariki 24 mweri wa 10 mwaka uyu ni rucio. Mahoya na mathiko marumirira Laikipia County Sipili Donyoroip sublocation Nyakiabi Village thenya cia rucini. Turakwendeta muno mamu wito no Ngai arakwenda muno makiria huruka thayo Wajiko wa Mugo kana Yokozuna. Ni mukumenyithio iko kia George Maina Keiro GK. George Maina Keiro GK ni ahurukitio mwathani uria urutaga Minister of Foreign Affairs. Ani muri ategeire ex-senior chief Daniel Keiro gathie theri na Alice Jerry Keiro. Muthuru wa Beatrice Wairimu, nithe wa Alice Jerry, Beth Nyabura, Jennifer Wabui, Felicia Wajiko na mutegeire Daniel Keiro. Acino na mutegeire UDS Wajiro Nyaga, Florence Wagari, James Mwangi, Gerard Kariuki, Simon Irogo, Jennifer Wabui na James M Keiro, Deputy Head of Mission Kenya High Commission Abuja. Niguo kawai game. Wacha munio Digitho Hotel Ruiru, Makedo Hall, thaa 11 cia hwaini na murukutwo KU Referral Hospital gatano ni rucio tariki 24 mweri wa 10 mwaka wa 2 cia rucini. Bohe magakorwo ici Kaisen Mai ko Gathuke-ini Church mathiko marumirira gwa kamucie Karega Village Gaturu Ward Murang'a County. George Maina Keiro GK ngewitwo kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Ni mukumenyithio gikuo kia Mrs Magdalena Waithera Jofe. Magdalena Waithera Jofe ni ahurukitio ni mwathani ahurukire kuri tariki 16 mweri wa 10 mwaka uyu uthondwaria kahinda karaya. Uyu mutumia Mr Lewis Jofe Mugane ani nyina wa Grace Mingina, Sospita Mugane, mutigire Edward Mwaura, Sarah Wagoi na Damaris Wagoi. Ni ciara wa Lydia Waithera, ni Joshua Brian Jofe,
Quinta Waithira, Ronnie Ng'ang'a, Nathan Mugane na Ijo Waithira. Mwiri ukoruto St. Louis House muchari muthenya wa gatano tariki 24 mweri wa 10 mwaka wa rucio thaa 3 cia rucine igongona rigakorwo kanitha-ini wa St. Paul's Mother Church Kabete thaa 5 cia rucine utha mathiko na mirire gwa kamucie mararorwa Kabete. Mrs. Mary Magdalene Waithira Jofe gawito kwa kiruko gitathiraga mama kwega kuraga. Nimukumenyithi ko kia Julia Gathoni Mushiri kana tata. Julia Gathoni Mushiri tata ni ahurukite no mwathani ana wakeria-ini Village Mathia Sub County na ahurukire tariki 17 mweri wa 10 mwaka uyu. Ni nyina wa mutigiri Miri Wanjiru Gathoni aciarwo na mutigaire Phyllis Nyambura, mutigaire Monica Jerry, mutigaire Reverend Moses Kamau, Dr. John Batista na Reverend Isaac Macharia. Ni cousin wa mutigaire Fantas Kariuki, Honorable Maina Kamada, mukeria Macharia nage. Ani tata na shosho aigi. Family na anatani murachamania kwa muihwa wake James Mushiri Ogatarugai, Kandisi, Kanini Close, kuhoya na kuhariria mathiko. Irokotwa Montezuma Funeral Home muthenya wa gatano ni rucio tariki 24 mweri wa 10 mwaka uyu thenya cia rucine mohoya na mathiko marumirire Langata Cemetery. Julia Gathoni Mushiri tata gawito kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Ni mukumenyithio gikuo kia Mwalimu Robinson Munyuge Mwangi. Mwalimu Robinson Mwangi Mwangi ni urukitwa mwathani wa muthuri wa Grace Wajiko Robinson na naithe wa Majeri Solomon Mwangi, Thomas Ihora, Lea Muthoni, Bread Juma, Francis Kangere na Jemi Mawageshi. Aciarirwo na mutigiri Joseph Irogo, mutigiri Paul Mido, mutigiri Beatrice Waja, Benson Njoroge, Lucy Joki Jao, Bithor Kemani, mutigiri Steven Kahura na mutigiri Jacinta Wajiko. Ni cousin wa hakwe wa Edward Mukudi. Banarata ni maracamanio muthenya kwa mucie Gatheja Kahuro Subcounty Kiharu constituency. Mwiri ukoruto Kenyatta University Referral Hospital muchari muthenya wa Jumamothi tariki 25 mweri wa 10 mwaka uyu ni undu wa kuhoya na kuhariria na mahoya na mathiko irumirire kwa mucie Gatheja. Mwalimu Robinson Munyugi Mwangi gawito kwa kiruko gitathiraga mama kwega kuraga. Ni mukumenyithie ko kia Joseph Gigiboro. Joseph Gigiboro ni ahurukitwo ni mwathani uria wari CRI Karo na Gateigoro Kibishoi Githunguri Kiambu County. Ahurukire kuri tariki 8 mweri wa 10 mwaka uyu ni muri watigire mzee Paul Boro Jehia na Naomi Joki Boro. Muthuri wa retired Elder Rebecca Jerry Gige nithe wa mutigire Lea Joki, Rachel Waithira, Paul Boro, Mary Mugore wa UK na Nathaniel Kahuria. Iciara wa Josephine Wanjiru Boro na Cynthia wa Githi Kahuria. Uke wa Kyle Gige Boro, Ryan Kerori Boro na Ira Jerry Boro. Aciarwo na Samuel Jogo na Miri Wanjiru Ng'ang'a, mutigire Dr. Joseph Karaja, Joyce Wajiko, Johnson Jeroge, Ruse Mobi, Francis Geshuho, Simon Ng'ang'a na Eunice Waboi. Maramue mama kazi na murata waige. Aratana Edward Jomba ni maracamanio muthenya thaa 11 cia hwaini gwaka mucie Ruiru na kwa mucie Gateigoro Githunguri Kiambu. No utumio teithio kuri na beno 0729 3000675 ni ya Rebecca Jerry Gige. Muroko to KU Referral Memorial Funeral Home muthenya wa gatano ni rucio tariki 24 mweri wa 10 mwaka uyu igongona ya mahoya rigakorwo PCA Thika Road Trinity Church mathiko maramirire kwa mucie Gateigoro Village hakuhe na Kitamayo Primary School Kiambu County. Joseph Gigiboro gawito kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Ni mukumenyithio gikuo gia Charity Jerry Gomi. Charity Jerry Gomi ni ahurukitwo mwathani kana nyina wa Giteru. Oni mwari wa tigiri Charles wa Ng'ombe na Rebecca Mugeshi. Macino na mutigiri Daniel Giteru, mutigiri Esther Watare na Peter Shiera. Nyina wa Bishop Stephen Maina, Reverend Catherine wa Boy Maina wa Gospel Outreach Nakuru, Moses wa Ng'ombe Gomi, Businessman Nakuru, Purity Duta wa Ng'ombe, Veronica Wairimu wa Ng'ombe, Cyrus Giteru, uria wale Basawa Solai Secretary, Caroline Wajiko Giteru na Naomi Wageshi Jerry wa Rift Valley Forex and Travel Max Tours Nakuru. Shosho wa Susan, Dennis, Wero, Jerry, Maina, Travis, Trista, Shifra, Miri, Lazuri, Mwihaki na Watale. Nikwa shamonio kwa Kenyeri, Jengu na Waterback Hotel Nakuru thaa 11 cia hwaini na Karuto Outspan Hospital muthenya wa gatano ni rucio tariki 24 mweri wa 10 mwaka wa 2 cia rucine ahurukio mugunda-ini gwake Jengu Muiganyiri. Charity Jerry Gomi gawito kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga.
Ni mukumenyithiko kia Anthony Kamau Mwangi. Anthony Kamau Mwangi ni ahurukitwe ni mwathani na ni wa Sirimon Pharmacy Nakuru na ahurukire Avenue Hospital Nairobi kuri tariki 19 mweri wa 10 mwaka uyu. Ali mwana wa tigiri Philip Kingongo na Bill Hawago. Ni muthuri wa Catherine Wajira Kamau na ithe wa Evelyn Wago, Caroline Muthoni, Alvin Kemoita na Philip Mwangi na Elizabeth Waboi. Achino na mutigiri George Mushemi, Simon Murethi, Peter Washira, mutegeire Anne Wagoi, mutegeire Lawrence Dungu, John Kenywa na Francis Keiro. Neguka wa Angela, Idris, Nina, Sifa, Eliana, Neema na Zion. Ibana na tani marashamania St. Andrews Church Nairobi na kwa kamushi gania na Nyuki kuhoya na kuhariria mathiko. Niroko Cottage Hostel na Nyuki Jumaine tariki 28 mweri wa 10 mwaka uyu thaa 2 cia rucine igogorania mathiko regakorwo kamushi Sirimon Farm Nakuru County. Anthony Kamau Mwangi gebitwo kwa kiruko gitathiraga mama kwega kuraga. Ni mukumenyithio gikuo kia Hana Nyagicai Bogwa. Hana Nyagicai Bogwa ni ahurukitwe ni mwathani kana wa Mujogu na ni wa Kiambororo Githunguri Kiambu. Oni mwari wa tigaire Mujogu Gatube na Jerry Mujogu. Mutumia wa mutigire Bithol Bogwa Maragara, nyina wa Veronica Thama Guyai, Justus Mujogu, Alan Waithaka wa US, John Wainaina, Moses Guy na tigire Paris Wajiro Kagia, Virginia Jerry Wageta, David Karaja na Paris Nuna. Mashinona Hana Nyamaru na tigire John Kenuthia, Francis Dua, Paris Nuna na Ngethe Mujogu. Maramua wa tigire Naomi Kalimi Kamano, Naomi Kalimi Gashie na Stanley Kamau Maragara, Nyashirawe wa Harriet Mugure, Jadida Wageshi wa USA, Nansa Wajiko na tigire Michael Kagia, Steve Wageta, William Guyai, Mary Murugi na nishosho na Shokoro na Maito ria Keri. Ni kwa shamanio gwa ketha 10 cia hwaini na MS Hotel na Nyuki thina cia hwaini kuhoya na kuhariria mathiko. Mwiroko to KU Thika Road thaa 2 cia rucine muthenya wa gatatu tariki 29 mweri wa 10 mwaka uyu na igogorana ya mahoya rigakorwo ACK St Peter's Church Kiambororo thaa 4 cia rucine uthahurukio gwake hakuhe na PCA Kiambororo. Hana Nyagicai Bogwa wa Mujogu gebitwo kwa kiruko gitathiraga mama kwega kuraga. Ni mukumenyithiko gia Charles Chege Waweru. Charles Chege Waweru ni ahurukitwe ni mwathani na ni muri wa tigiri Johana Waweru na Flora Waboi, muthuri wa Margaret Wajiko Chege, anitwa wa Benson Macharia, Nansa Waboi, Sara wa Maitha, Lucy Jerry, Susan Wariara, Helen Nyabura, Masi Chege na Millicent wa Mukore. Mashiro na Lucy Jerry Rogo, Miri Nyabura Muge, David Maina, Millicent wa Jironganga na tigiri Patrick Dirago Waweru, Mwagi Waweru Ruko na Julius Dwati. Arariguka watuguka na tuchukuru twingi. Kwa shamanio gwa kamushie Gashosho Mukore Village o muthenya na mwiri ukarutwa Montezuma Mona Lisa Gasho Kafati muthenya wa 5 tariki 24 mweri wa 10 mwaka wa rucio thaa 2 cia rucine wahana mathiko maremerera gwa kamushie Mukore Village Gashosho Kegumo Murang'a County. Charles Chege Waweru gebitwo kwa kiruko gitathiraga mama kwega kuraga. Ni mukumenyithiko gia Calvin's Mark Makawa Kauda. Calvin's Mark Makawa Kauda ni ahurukitwe ni mwathani ani muri wa Ken Kaunda na Martha Waboi, muro wa nyina Rachel Atieno na Albert Gichoke. Ni kazi ni wa aige ama mwaene Murigo Dei Wagate Mugedi Ng'ang'a Joseph Alphonse Calvin's Edward Francis George Michael Morris Patrick Jeffrey na Evans atataweni Susan Lucy Phoebe Tabitha na Christine. Nikashochuka Hulda Awinda wa Dei Priska Martha mutigaire Rona na Evelyn. Nikaguka ka mutigaire mwalimu John Awinda Makawa, Peter Gichoke, Joseph Otieno, Peter, Alfred, Tom na mutigaire Cornel Makawa. Mathiko magakorwo muthenya wa 5 ni rucio tariki 24 mweri wa 10 mwaka uyu kwa mucie Asumbi Homa Bay. Calvin's Mark Makawa Kaunda gebitwo kwa kiruko gitathiraga mama kwega kuraga. Ni mukumenyithiko kia Patricia Wairi Mukongo. Patricia Wairi Mukongo ni ahurukitwe ni mwathani na ahurukire kwa tariki 14 mweri wa 10 mwaka uyu thibitarĩ-inĩ wa Aga Khan Nairobi. Oni mwana wa tigiri Mugo wa Njuguna na Naomi Wajiro. Ni mutumia wa mutigiri Jeffrey Mogai wa Githunguri. Ani nyina wa Rose Jerry na Stephen Njoroge Kiarie, Peter J Gakongo na Phyllis Jabi, na Naomi Wajiro Kongo, Mire wa Boy Kongo, Jude Ngedo Kongo, David Mugo Kongo na mashino na mutigiri Ngedo wa Mugo, Mire Jabi mutigiri Margaret
Waithira, Rose Waja, Mutigiri John Jogona na Elizabeth Thithi. Runyo banana tani marachamania kwa mushie Kanyawa Tigoni ni undu wa kuhoya na kuhariria mathiko. Nirukutwa Montezuma Mochari Nairobi muthenya wa Jumaa ni rucio tariki 24 mweri wa 10 mwaka uyu thaa 2 cia rucini igogoro mathiko rigakorwo gwa kamushie Kanyawa Tigoni. No hore thimo 0721 931 655. Patricia Wairi Mukongo gabito kwa kiruko gitathiraga mama kwega kuraga. Ni mukumenyithi kuge Steven Mwaura Giciro kana Kaura. Steven Mwaura Giciro kana Kaura ni ahurukitwe mwathani anwa kuma Kiriko Village Gitwa Bagatoro North. Oni muri otigire kweheria Giciro na muthoni kweheria. Muthuri wa mutigire Maria Jerry Mwaura. Anaithe wake Mani Mwangi na gushora a Kiriko Village. Maina wa Kuraiha Primary School, Mwaura kana wa Jerry wa Del Monte, wa Jiko Kamau Mushashi, wa Boy na Kanyanyabura Akagemi Market, muthoni na Joki ya Market Kavete, maciaranirwo na Mugai Nyabura Joki Kemani atige Kamau Mwangi na Mushashi. Aniguka wa Mwaura wa Manchester, Jerry na Gege. Runjubo na tani marachamania Thika Goigwa Kisiwa, Wonderful Restaurant